O rĩrĩ kambĩini cierekeire gũtirihwo, atongoria arĩa marenda iturwa itiganĩte matũra-inĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kuha mũingĩ gũkamathukĩra ũtongoria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge na kĩama gĩa Safina Martin Mbũrũ nĩ ũmwe ũtindĩte mĩhang'o-inĩ ya kuha mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gũkamũthukĩra ũtongoria gĩthurano-inĩ twerekeire nĩguo agacĩrithie tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Rekei tũtongorio nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa ũreka na kĩgumo-inĩ. Rekei thibitarĩ citũ cikorwo cikĩona ndawa na cikĩona mandagĩtarĩ marĩa magĩrĩire. Kana tiguo? Rekei anake aitũ maingĩre thirikari-inĩ mategwĩtio mbeca. Akĩaria na mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte, Mbũrũ nĩerĩire mũingĩ gũgatigĩrĩra kũrĩ na waragania harĩ ũheani wa mbacarĩ, akiuga aiyũkia ũtongoria agatigĩrĩra gũtirĩ mwana ũkaga gũthoma kumana na wagi wa mbeca. Rekei thirikari ĩnyite ciana ici. Rekei CDF ĩthomithie ciana citũ. Na njige mwana wothe ũhũmĩte nĩ thukuru rĩu ndakanikwe akĩmaka. Atiguo? Tondũ ũtongoria ũrĩa tũkĩte naguo nĩ ũgũtũma ona tũgĩe ciana nyingĩ. Kana tiguo? Oroho augĩte no agakinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ mothe Kĩgumo. Ndĩrabatara ngĩingĩra nyambĩrĩrie na wĩra nĩgetha we wĩ hau ũkorwo ũkĩmenya wĩra ũrĩa ũrutaga wĩna security, wĩra ũrĩa ũrutaga hena mũndũ ũrakũrora. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.